Mahinda mahĩtũku kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩratũire na mbara na ngucanio gatagatĩ-inĩ ka atongoria, ndeto ĩrĩa yatũmire kaunti ĩno gũcoka na thutha na gĩkĩro kĩnene. Na thutha wa aikari gũcagũra atongoria erũ, rĩu mbica ĩronekana gũthiĩ na mbere na gũcenjia, Ngavana Kĩariĩ Badirisha akiuga ũgayanio wa mawĩra na itĩo nĩguo ũndũ ũrĩa ũrehete ũiguano na thayũ ũyũ. Twaiguithanĩirie o mũndũ arute wĩra wake ũrĩa arathurĩirwo, na tondũ ta rĩu ta MCAs mathurirwo kũ manage wards, na nĩkĩo nĩ ndĩmeraga ngĩthondeka budget yakwa itanamĩthondeka nĩ njĩraga o MCA athiĩ mashinani eke public participation nĩgetha andũ a kũu mamwĩre ithuĩ tũngĩenda ndaraca haha, tũngĩenda kĩrathi kĩa ECD. Badirisha kũhe atongoria ngathĩ itiganĩte wĩyathi wa kũruta mawĩra mao, akĩhinyĩrĩria wĩhotori wa thirikari ya kaunti hamwe na ma MCAs mũbango-inĩ wa kwarahũra ikĩro cia ũrĩmi. Twanyitanire tũkĩrehe andũ metagwo simplified nĩgetha matwethere mbegũ njega cia waru iria irakĩendeka kũrĩo na gũkũ Nairobi, ũhoro wa Java na kũrĩa kũngĩ. Tũkĩrehe andũ a gũ supply fertilizer, tũkĩrehe andũ a gũ supply ndawa na Cooperative Bank nayo tũkĩnyitana nao, tũgĩikara thĩ na tũgĩcaina agreement ya kuga nĩ tũgũkũria waru iria ciĩna market nĩgetha arĩmi aitũ mone market. MCAs mbunge-inĩ ĩno maugĩte thayũ na ũnyitanĩri wao na thirikari nĩ ũgũteithĩrĩria aikari a Nyandarua kũrutĩrwo wĩra na kwamũkĩra motungata marĩa mabatiĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Twaikarire thĩ na atongoria arĩa othe twacagũrirwo na tũkĩrĩkanĩra tũrute wĩra hamwe. County Assembly ya Nyandarua nĩ twaikarire thĩ nao na nĩ tũikaraga o kwa ihinda, na nĩkĩo muonaga budget itũ ndĩceragĩrwo na maũndũ marĩa mothe twatwara kũrĩa bunge nĩ mahĩtũkagio. Tabarĩra cia ũthondeki wa barabara ngũrani nĩ igunĩte aikari a Nyandarua na njĩra nene, kuona kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ aikari matũire mainaga rwĩmbo rwa barabara gũthũka. Twamba twathondeka bara cia Kĩriogo location, tũroka na gũkũ Kanyagia tũrathondeka bara, tũrathiĩ na kũrĩa Mũricũ tũrathondeka bara, tũrathiĩ na kũndũ gũgwĩtwo Ngamini, Subego nakuo no tũrathondeka, nĩgetha ũkinyanĩria wa andũ ũkinyanĩre. Wa kerĩ, gĩtũmi kĩa bara ici gũthondeka nĩgetha irio citũ ihote kumĩra na gũthiĩ thoko. Na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ kurĩte, koguo irio citũ nĩ irahota kumĩra, ona mahiũ maitũ rĩu nĩ mahũnu, koguo twĩna ũndũ tũngĩra Ngai nĩ thengio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangarĩ wa Kamau. In regard to a matter that was